toe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe. Wewe ũinamagĩrwo nĩ ngai ciothe ũkainamĩrwo nĩ magongona ũkainamĩrwo athuri 28 nĩwe twagũthaitha ũtukũ ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũciinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ o ũrĩa wothe ũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe arĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩanyitirwo nĩ mũthamaki wa Sihoni. Ndaria mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa Sihoni arekererie mũthuri waku, arekererie mũtumia waku, arekererie ciana ciaku, arekererie mbeca ciaku, arekererie mwĩrĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Raka makanda maganda shete bena maganda riba raka yata mayanda ba shata makanda bazoka reka mayata maganda letwa tuwaga letwa naga letwa dhokagia letwa munyara letwa aragania hinya wothe wa mũthamaki Sihoni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wanathokia iko nyingĩ rondo ũgũthũkia kĩngĩ, wanathokia mĩtũrĩ ya andũ aingĩ rondo ũgũthũkia ũngĩ, wanaroia andũ aingĩ rondo ũkũrĩria angĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩingĩrĩrie andũ makaga maratathi ma wĩra thĩinĩ wa diaspora Mwathani, wĩingĩrĩrie andũ mengavu makaga maratathi ma wĩra ũgatũma manyarirĩke na mage kĩene na rũciũ rwao. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩndamohora ũkĩra ciana cia Isiraeli onokorwo nĩ ciagirio nĩ mũthamaki Sihoni mokĩre marũe nake. Na rĩu Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndarũgama na ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremiah chapter 1 from verse 10. The Bible says, see today I appointed you over the nation, over the kingdom, to uproot, to destroy, to pull down, to overthrow and to build and to plant. Ndamomora mahinya mothe ma mũthamaki wa Sihoni, arekererie hiko cianyu, arekererie ciana cianyu, arekererie athuri anyu, arekererie thayũ wanyu, arekererie mĩĩrĩ yanyu, arekererie biacara cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa mwerirwo nĩ mũkarathimana ndaria nĩ mũkũrathimana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩrathimo kĩanyu gĩkũhunithio. Numbers 23 from verse 23 there ikauga in the house of Jacob gutigakona miscarriagement, gutigakona barrenness na gutigakona mĩrimũ ya Misiri. Ndaria mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ yũrĩa kĩroho rĩkũhunithio, gũtirĩ irathimo cikũhunithio, gũtirĩ thayũ ũkũhunithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mairwo njota ciao macokerio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, arĩa magirio megwatĩre ndaria nĩ makwĩgwatĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku, ndaria ũhotani wa rĩĩtwa rĩaku. Shata baganda raba reka mayata baganda mũtigũcokio Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mwĩna makesi nĩndatharia makesi maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ mũrarĩrio kĩrĩro kĩanyu gĩkinye mũthia, inyuĩ mũnaruo na kĩeha gĩkinye mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu ndaria thayũ ũyũ ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩndaũrekereria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu, nĩndarekereria hinya wa Ngai. Sharabaganda rababozi rekayata baganda rababozai shatabaganda rababozai shatabaganda rababozeria na kũhetũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa na wĩira tũnua-inĩ twa andũ aya Ngai arĩ kũrĩa guothe marĩ me Kenya, me Nairobi, me Naikuru, me kona ciothe ndohorithie ihiko cianyu. Nĩ mũkũhikania arĩa mwena ihiko iũngame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mahingĩrĩire irathimo ciao, nyĩmbo ciao, ũhunjia wao, ũtungata wao, makanitha, mĩtũrĩre yao, ciana ciao kũrĩa ciendetio kwa ngoma nĩtwacitunyana mĩtũrĩre yao, nĩtwatunyana mĩtũrĩre yao. Arĩa arwaru cancer, arĩa arwaru HIV, arĩa arwaru mĩrimũ chronic diseases, ndaria ndarĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩndũ Ngai ũngĩarĩria gĩgũgwathĩkĩra. Athĩkĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno, athĩkĩrwo nĩ cancer, athĩkĩrwo nĩ diabetes, athĩkĩrwo nĩ maĩ thĩinĩ wa mahũri, athĩkĩrwo nĩ nda iria itagĩa ciana, athĩkĩrwo nĩ maũndũ mothe, athĩkĩrwo nĩ biacara, athĩkĩrwo nĩ mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa methaga mĩoyo yao matikamona ũrĩa ũrĩ, arĩa methaga mamarute muoyo matikamona Jehova, ona barothi Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Shata baganda riba reka maganda rababozi. Ndarekereria kĩrathimo kĩanyu, ndarekereria njĩra cianyu ihingũke
iria mwahingiirwo mutikanamukire kirathimo na mutikanerekererie irathimo nigetha mutikegwatire kirege kianyu ni ndamihagania muthenya umuthi. Ndaria Psalms 24 from verse 7. Yesu akariria akasema, enyi malango ya zamani, you everlasting door and you ancient gate, inueni vichwa vyenu, falme wa amani akaweza kuingia. Milango yote yarugamirio ni Sihoni imuhe njira kuma umuthi, imuohore kuma umuthi, itume munyamarwo kuma umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Aria matari na document muheo document, aria mutari mawira mugire mawira, aria mwina mbara mawira-ini Ngai amuhotane thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu Ngai twaria tura muoyo igaturume kauthingu sharabaganda rababoza ndoka kuhoera andu aya Ngai toria Ngai uturaga muoyo sharabaganda riba ndenda kwaria Virginia ria kurikia gwaka thiini wa ritwa ria Jesu. Raka yata baganda shata baganda baganda reka bayata baganda shata baganda ribaboze reka mayata baganda bahinya mothe manarugama kigarie na miture yanyu kigarie na nyumba eno bahinya mothe mararoa nayo ndikarike nindamiohorithia nindohorithia riothe mangituika kirathimo thiini wa nyumba eno thiini wa ritwa ria Jesu. Reka mayata baganda shata baganda bazoka reka mayata baganda shata bayata baganda reka mayata baganda nyumba ya Virginia Ngai mahinya mothe manarugama maria kagiria aria manatuika kirathimo kuriwe matigatuike kirathimo nituoria tweriria Jehovah that pasia in the mighty name of Jesus. The Bible says, the book of Isaiah 25 from verse 10 verse 7, Jehovah utararua kila sitara ya huzuni na uchungu ndani ya inya wothe ugirireirie mwathani aria mangituika kirathimo kuriwe ino nyumba nindamiohorithia thiini wa thĩ ya kĩroho nindamiohorithia thiini wa thĩ ya kĩroho ereke gwakwo kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ Ngai we mwĩhokeku Ngai tondũ ũtũũraga muoyo shata baganda riba nĩndarĩria Hiramu mũrango wa Hiramu wa kũrũgama na kũgacĩra mũtũũrĩre-inĩ wake nĩ wamũhingũkĩire Ngai na akĩgũrĩrwo ploti na agĩakĩrwo Jehova no mũthamaki wa Sihoni akĩrũgama igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake na rĩu nĩndamunya nĩndaharagania maroho marĩa mothe makũinithirie kĩrathimo makũinithirie thayũ makũinithirie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩhiko gĩaku igũrũ rĩa nyũmba yaku na mũthenya wa mothe nĩndakuohora nĩndaharagania nĩndamomora nĩndananga magongona mothe mahinya mothe mĩario yothe ĩrũaga na destiny yaku ĩrũaga na mũtũũrĩre waku shata baganda riba reka mayata baganda shata baganda riba raka yata bayanda ba shata baganda bazoka reka mayata baganda mwanake ũyũ Jehova na mũrũ wa nyina Ngai marutirwo rũkũngũ-inĩ makĩrutwo kũndũ gũtarĩ kĩene ngoma ndakenereirie ũndũ ũyũ marĩkia gwakĩrwo ngoma akĩhanda mũciĩ ũyũ nĩndaunanga maroho marĩa mamumĩte thutha o kuma gũciarwo gwake gũtũthomeire kiugo Ngai thĩinĩ wa Isaia 51 rĩu gathikĩrĩriai inyuĩ mũrongoragia Jehova na mũmathagia maũndũ ma ũthingu twĩriai kĩhumo kĩanyu yaya kwaga Ngai thĩna wothe ũrĩaga mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ na nyũmba yake nĩ kĩhumo kĩa kũrĩa umĩte no mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa Biblia yugaga thĩinĩ wa Ezekiel chapter 16 from verse 2 Jehova nĩndatinia rũrĩra rũrũ mothe no tũmũraumu no gũkorwo nĩ Ngai ciaragia nĩ mũthamaki Sihoni waragia amũgirĩrĩrie kwĩgwatĩra ndakenire rĩrĩa akĩirwo ndakenire rĩrĩa marũgamire makĩrutwo mĩtambio-inĩ na ruo-inĩ no mũthenya wa ũmũthĩ Jehova ndohorithia irathimo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndohorithia kĩrathimo gĩake ndohorithia kĩrathimo gĩake ndohorithia kĩrathimo gĩake ndohorithia kĩrathimo kĩa nyũmba yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarĩria igũrũ rĩrĩ rĩoaga irathimo rĩrekereria irathimo ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu mwarĩ wa ithe witũ Ngai nake nĩ ũkoretwo ũkĩrũgama nake akoretwo mbara-inĩ Jehova no mwathani wa kĩgongona ona hĩndĩ naguo gakũhoteka Jehova mwathani ndaria mahinya mothe mararũa na mũtũũrĩre wake mararũa na nyũmba yake ũyũ nĩ mwana Jehova uma Kenyatta Jehova nĩ tondũ kwĩna indo imerete
thĩinĩ wa kanua gake. Roho nĩ ndaũkũma, roho nĩ ndawananga, roho nĩ ndawaumunya, nĩ ndawagithia kĩene. Shata baganda riba raka yata baganda shata bazoka riba reka mayata baganda reka mayata bahanda shata baganda bazeka. Mwathani ndohorithia irathimo cia mũtumia ũyũ, ndohorithia irathimo ciake, ndohorithia irathimo ciake. Na tabia ithe Mwathani ũcigĩragia kũrĩ andũ, mũnyitithanie na andũ arĩa magũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Ndagũthaitha Jehova, muohorithie Jehova, no mũnengere andũ magũtuĩka Harũni na Huri. O mũndũ wothe mwenyaga Harũni na Huri akũrũgama nake Jehova, mũteithie na midwife Jehova, arĩa makũmũteithia gũciara kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatũrũme ka ũthingu gĩorigicĩirio nĩ athuri 24. Nĩ ndagũkaĩra, nĩ ndakũrĩra, ĩtĩkĩra kũmũcerera, ĩtĩkĩra kũmũharũrũkĩra, ĩtĩkĩra kuonekana igũrũ rĩa nyũmba yake. Ona mwana ũyũ Ngai ũyũ no konde gĩtarĩ mauga no ĩkwo operation, twarĩria nyamũ ĩramera ikauke sasa in the mighty name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba pando lote alikupandwa na Bwana litang'olewa na mizizi. Na ng'oa kila pando, na ng'oa kila uwezo, na ng'oa kila growth, na ng'oa kila ufimbe in the mighty name of Jesus. Laka mayata ba shata bakanda bazoka leka mayata baganda shete bena mazoka raba shata mayata baganda leka mayata bahanda laka yata baganda leka mayanda baboze shata baganda ribahanda laka yata yanda ba shete bena maganda riba na kumomozi. Ndaria mwana uyu ahone, ndaria mwana uyu ahone, ndaria mwana uyu ahone, ndaria mwana uyu ahone. Na gũkorwo kwĩna ũira kuma mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ kĩndũ Ngai ũngĩarĩria kĩage gũgwathĩkĩra. Ũrarĩria mahĩndĩ mamwe maragwathĩkĩra, ũrarĩria thakame na mĩkiha na tombo irakũinamĩrĩra. Twarĩria ũimbo ũyũ wĩ kanua ũgwathĩkĩre ũmũthĩ. Kuoguo ũcio nĩ gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ndaririkana ciana cia Virginia tũrĩa ũtũũraga muoyo, no amũrathimire na ciana nyingĩ Ngai, na nĩ mũrigo kũrĩ we Ngai, no agĩkuona tarĩ mũrigo, no kũrĩra ciana 12. Jehova ndagũthaitha Mwathani mũtũmanĩre Ngai ũrĩa watũmanĩire Jehova sharabaganda bababozi, mũtumia ũrĩa wathĩnĩte, mũtumia ũrĩa warĩ na maithori, ũrĩa wakinyĩte mũico, akerwo ciana ciake nĩ ciikwendio na akendio Jehova, ũkĩmũtũmĩra Elisha Ngai. Ũyũ Ngai ndagũthaitha mũtũmĩre andũ Jehova, mũtũmĩre andũ a kĩrathimo makũmũrĩkĩria nyũmba, mũtũmĩre andũ makũthomithia ciana ici. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tondũ ũtũũraga muoyo, watwĩra mũthamaki wĩtagwo Sihoni wĩra wake Ngai nĩ kũhingĩrĩria irathimo nĩgetha andũ maconoke. Ũyũ ndagaconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mwanake ũyũ wake Jehova ndaria kĩrathimo ũmũthĩ, nĩ ndakuohorithia kuogoci na gĩtĩo kuma kwĩ Ngai. Ndohorithia destiny yaku, ndũkabuatwo nĩ maroho ma mamu wanyu, ndũkabuatwo nĩ maroho ma baba wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatuanga magongona mothe, ndatuanga mĩario yothe, ndatuanga mahinya mothe marĩa manathũkia mĩtũrĩre matigakuona, matikona destiny yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndakwambararia ũhoro irathimo ciao ciothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ona ndungata ĩno yaku barũthi Ngai nĩ wamũtũmire atũhe platform na ũkĩmũhe kĩande Jehova gĩa gũkuaga andũ anene na anini, andũ me hinya na matarĩ Jehova. Oi sharabaganda reka yata yandaba reka yata yandaba rimazeka rababozi shete bena maganda rimazerio sherebe reka yata yandaba reka yata ba reka yata yanda shata baganda riba raka yata ba. Otirende mwanamke Sioni akona destiny yaku, akona mawira maboko maku, akona moyo waku, akona garishi yaku, akona irathimo ciaku. Reka mayata ba rima zekaraba shete bena maganda wena nyumba yaku kĩrĩa gĩothe wĩtanĩtio nakĩo. Ndaria rũirigo, ndaria thakame ya Jesu, ndaria ũhotani wa Ngai, ndaria maguta ma Ngai, ndaria irathimo ciaku Ngai. I command four corners irekagĩrĩria huo, irekereria irathimo ciaku kuogoci na gĩtĩo kuma kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahora nginya arĩa mũrutaga wĩra nao matuĩke kĩrathimo, kũrĩ andũ manoka moko-inĩ maku magatuĩka maithori, magatuĩka kĩeha, magatuĩka ruo, no arĩa ũrutaga wĩra nao matuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
gaturume ka uthingu ino studio ni twamiga moko-ini maku mirigishagiria no kamihotarira mitambo yothe twamiga moko-ini maku igithie na nja na igitangathira guku thiini ndaria wega waku no tigi wa ritwa riaku reke maguta maku mature mathamakite kuogoci na gitio kia ritwa riaku wi wa gutio na gwekererwo Ngai wi wa kwambarario gaturume ka uthingu ndaniano na kigongona ya Kingdom Seekers gitengera kirigishiria no kionekanire Ngai ugitire kanitha ucio mwathani ugitire mwathani kigongona kiu githeru thiini wa ritwa riaku itheru kiana twika nja ya miturire ya andu aingi ndaguthaitha Ngai ndukanareke kiria githahu gikarugama kigongona-ini kiu uturi ukigitirite na ugaturithia kuogoci na gitio kia ritwa riaku ndarikana bururi wa Kenya Ngai ndarikana atungatiri na ini na andu othe Ngai meige moko-ini maku no marigishirie na tha ciaku Ngai kuogoci na gitio giaku Ngai wi wa gutio na gwekererwo wi wa kwambarario ni tondu wi muthingu thiini wa ritwa riaku itheru ni ndaria kirathimo kiria gitaumagwo thutha ni maithori kana kia kigwe iguru ria andu aya Jehova. The Bible says the book of Job, we shall decree a thing and that thing shall come to pass. And tonight, my God, I decree your blessings, oh God, upon our viewers, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Wana take time kutusikiliza Jehova, wainue na wabariki, wapanue kwa maana wewe ni mtakatifu, uimidiwe milele na utukuzwe kwa maana wewe ni mtakatifu Jehova. Twalia hinya waku na twalia guoko gwaku na ciothe cia mutharaba cionekane iguru ria miturire itu mwathani ni twaucokeria ngatho undu mwe ndagwitikiria nyumba ya chini ni kurika na kio giconoko gikinye muthia na kuonaniririo gukinye muthia kuogoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega-ini waku Ngai na murugo Jesu Kristo na wara mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho.